Nĩ gĩkeno kuma kũrĩ aikari a matũra ma Mĩhũtĩ, Kariara, Maseno, Karundu na mangĩ thutha wa kuona barabara ĩrĩa hau kabere ĩratũire ĩrĩ gĩtango rĩu ĩgĩkĩrwo rami. Amĩonaga ikiranĩro rami ĩhana o ũguo na mũngĩthiĩ no mũmĩone rami tũramĩonaga kũrĩa super highway niĩ nguona tarĩ ĩno. Mũingĩ wa gũkũ ũkiuga kuona matũra maya nĩ makũragio ndũma, marigũ na kahũa, wonjoria wa ũrĩmi ũyũ nĩ ũkũgacĩra na njĩra nene o hamwe na kuongerereka kwa mathogora ma mĩgũnda. Rĩu tũriumĩragia ndũma ũgaka kabakara, ũkaumĩria ndũma ciaku hau, bara ĩno nĩ ũndũ nĩ ĩkũgĩa ngari nyingĩ iria irĩthiaga Nairobi na kũrĩa kũngĩ guothe, ũrĩendagĩria indo ciaku hau kabakara-inĩ karĩkũ? Ningĩ ta rĩu ona mĩgũnda ĩno itũ nĩ kũrĩ na kũndũ kũmwe ĩrakoretwo ĩrĩ value ya thĩ mũno, nao rĩu nĩ ĩgũkuongerereka ũhoro wa value ya mĩgũnda itũ na ona mabiacara nyingĩ nĩ ikuongerereka. Barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya ũraihu wa kilomita 46 ĩgĩtanywo kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi birioni 3. Mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ John Kagucia akiuga nĩ ĩkũhingũra matũra maya na njĩra nene. Nĩ wĩra twĩrutanĩrie makĩria nĩgetha tuhakikishe atĩ miundo misingi kana barabara cia gũkũ Mũkũrwe-inĩ nĩ ciahota gwakwo na njĩra njega na nĩ igũkorwo igĩteithĩrĩria andũ aitũ nĩgetha makorwo mena ũgendi wa njĩra ya raithi na biacara na na ũrĩmi na pia imateithĩrĩrie nginyagia maũndũ-inĩ mao marĩa mekaga na no igũcoka iteithie nginyagia andũ a kuma kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa bũrũri. Oho akiuga waki wa barabara ĩno ũrarũgamĩrĩrwo nĩ ngombo ya bũrũri wa China arĩ gatagatĩ ga barabara iria itakoretwo na mĩhĩnga ya wagi wa kĩgĩna. Nĩ ĩmwe ya barabara 15 iria irakwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya iria iramenyeka ciĩna mbeca cia gũcirĩkia, na koguo nĩ tũrakenera ũhoro ũcio makĩria nĩ kuona atĩ ithuĩ nĩ tũrĩ na benefit ya gũkorwo tũgĩaka barabara ici twetheire mbeca na ithire oro ihinda rĩrĩ tũrĩ kuo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.